Ndacokeria murori wa Eko TV thiini wa thibitari ya Outspan na gaka ni kabiru no muthi turaria maundu megie ugima wa mwiri na ndina muthuri wikithagia andu mazoezi thiini wa thibitari metagwo physiotherapist kana physiotherapists maria ingi na muthuri uyu akoretwo akuruta wira uyu kwa makahinda ka makiria ma miaka 30 na ngauga ni mundu wina experience nyingi muno na akogwa ni andu aingi muno magerete moko-ini make mundu oka ringi dislocated handu kana eco surgery agakorwo ndangihota gwitwara na muthuri uyu no akorwo na responsibility iyo ya kuhota kumwikiria mazoezi na nitwaigua nowe wari wa mbere kuhingura private physiotherapy clinic guku thiini wa gicigo kia East and Central Provinces. Bwana Bob Kagiru, Bob Dauri Kagiru, karibu tena. Atiri Bob, mundu eko surgery ri maybe ni iriku cikorwo na side effects cikutuma mundu oke eko office surgery iraigwo joint kuguru moko mugongo kundu guothe kwi joint kungikwo surgery ni kubataraga physiotherapy. Okay. Tondu riu riria gwikitwo surgery iyo ni gutemagwo na riu kiria kirwo kana kiria kireherio riu mundu ucio joint icio ni ikwamaga riu ona cia kwama no mwaka iribatara mundu ucio kwamura kweheria rasi iria igikorwo ikomete hau kweheria complication icio mundu abatara physiotherapy no tweheragia na gwika mazoezi kuri mundu arakwaya massage kuri mundu arakwaya treatment ya heat to ni tuli different modalities cia kudeal na kulingana every case on its own merit. Tuga andu matihananaga no uregwo karata gaka gakwa kamwe wone mundu gigwa kauni kaundu kanini na kuri ungirwara karatu kurwara mwiri mundu ucio nginya ona wira ndangihota kuruta kuri andu makoragwo me more affected than others kuri andu angi gukunjiraga mundu no agonyoke kuguru akuga ni kaundu kata mundu wa mubira riu agonyokete kuguru ni kaundu kanini aroria gacoka ndanagonyoka maita maingi muno ngithaka mubira but ithuĩ to agonyoka cina maĩ ukunage kaundu kanini tondu ori mundu physically active no mundu ungithiki mundu dormant mundu dormant riu kaundu kau gaukite riu ucio ukorwo ari undu munene muno so every case is treated on its own merit. Jorie ri bwana Bob back in the year about 1994-1993 gwitu twathiaga gutaha maĩ rũĩ ndengerete nonya hindi gwakitha mĩtĩ mĩingĩ 1990s 91 1993 hau ũguo ndiarĩ mĩgethe to gegethetwo rita rĩrĩ ndengerete ngĩthiĩ gũtaha maĩ rĩ karaka kanini ga kũgũrũ rĩ gakĩhata mũri-inĩ na nĩ ndengerete gagĩthiĩ ũguo gacoka gacokio ũguo na ndũrenya tene ndũngĩambũthirwo uge tiga thikũ ici ciana cia thikũ ici gũthogwo agoka kuga baba nimegongwa mama nimeumia tene nĩ ũgũthwo onakorwo nĩ kĩrondo gĩthiĩ kũhithĩrĩra gĩtikoneke tondũ no nginya ũhũrwo iboko ona wĩ mũrwaru ngĩhithĩrĩra na nginya ũmũthĩ karata ũingĩgucio ũguo nĩ njiguaga karuo na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno makorwo na mathĩna ta macio atĩ handũ ndagũthĩtwo 1980 ũiguaga guka wanyu akiuga mĩcitaga ngĩtũ ndiũĩ ũngĩ-advise mũndũ wĩna gathĩna ta kau atĩ kuringana na thina uria uriho mundu okaga tugeka kindu gitagwo examination to riu toguo kuga kara gathite mwena kagucire muri wa muti kagucire muri wa muti gikara uguo riu ko ni umuthi handu hau hoke ria hagonyoka uguo ni akota hari maundu tugwika niguo jointio ihone icokete haria yagiriire no na riu hindi ogirwa ati watigwo tu natural healing kuri undu ungiuka ona honeke hati undu hegwikwo no ni kwa advise tari mundu ni okaharingia na injari ni kiratura no mwarora mundu uyu ri ena thina mwingi muno no we warora ri mwarora mukona mundu atina thi undu munene ungituma mundu akorwo ugwari uguo kuri andu maheagwo kindu gitagwo placebo therapy kana placebo treatment kuri mundu ukaga thibitari akauga atahe mbeca cia muthondeka tatene ni kwari andu a muthemba ucio na ningĩ ona cindano no kũhona ona itathece ona utathece niĩ to nĩ ngũmĩtigĩra tondũ ingĩmĩenda hakuhĩ naniĩ tondũ mĩrimũ yothe rĩ nĩ affectaga mũndũ psychologically maũndũ mothe nĩ makoragwo me kĩũngũ rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩ no one guoko kũu ndahota kũhũthĩra no mwarora rĩ mũkaga nĩ serious ũndũ serious ũngĩkorwo atĩ mũndũ guoko kwa n'ũguo ũguo no aheo kĩndũ gĩtagwo arm sling guoko gũkũ rĩ tũgũcuria kiumia kĩmwe kwambe kũresi no kona just by pressing an arm sling na kwa advise mundu ucio wakinya hwaini warutaga kana ũgĩthamba ũkaruta ũgethamba no ũgĩkinya kumagara rĩ ũkoha sling iyo
Riu after a week mundu agioka gukona gucokete wega nona hati undu munene weka no nona riu no understand the case we had nima tondu rest mundu ni aheagwo ni ndagitari ukaheo bed rest kuri mundu uheagwo off itetagia off no mundu etirie off ringi ti murwaru kumukora thite kuna muhira Oguo na thikũ ici hĩndĩ ĩno ya World Cup no njoke njuge ni nĩgũkorwo kũrĩ question njuge nyandĩkĩrwo bed rest kuri andũ tũtũgia gũthiĩ ndagĩtarĩ akauga hĩndĩ mũrwaru na rĩngĩ nĩ arenda akũhe off no off ĩyo ti ũndũ wa atĩ nĩ mũrwaru off ĩyo kũrĩ ũndũ ũngĩenda kũmĩhũthĩra nĩ mĩthithi ya ndawa nĩ tuge na maũndũ macio matikĩagĩrĩire Bwana Bob kũrĩ andũ tarũ ndanona case ya mũndũ guoko gũga twist kana especially kuguru uka twist kuguru ikinyari handu akorwo na mbere kwagirire ri gugacoka na thutha na ringi gugacoka athi thibitari gugacokanio agacoka agekirio mazoezi niki gitumaga ihindi riri hote guthiuruka na maybe it take how long kuricokania na nĩ mũndũ akorwo nĩ acoka no kuringana ni joint iriku tondu joint imwe igikaga dislocation ni hinya muno ni iru iru ni ligament imwe very strong na ni nyingi I think they are more than 10 ni joint ikoragwo inyitĩrĩirwo na hinya muno kũngĩigua mũndũ ena dislocation ya knee a lot of force must have been used mundu no kĩande kumana nĩ kĩndũ raithi mũno kĩande ũgũtonaga movie-inĩ atĩ magĩtua ta mũndũ rutania rĩngĩ makĩrũa ũkaigua atĩ nĩ gacomoka kĩande na gacoka ageka ũguo na ũguo na gwacoka koguo nĩ raithi gũcokia kĩande raithi gũcokia kĩande ona angĩ nĩ makoragwo na recurrent dislocation tondũ joint ya kĩande tuge joint nĩmagwo according to the form nĩ kũrĩ ball and socket hana you can understand this is a socket ball and socket dia thitima socket is wena idea ya gari pesi cia mbere front wheel drive need a socket ball and socket this is the ball and this is the socket ndona unaona joint hiyo inakagira unaona ni kuri head hinge ta hinge ya murango ni teno iliaga in one way iyo ni hinge joint ugrora ya hip iyo ni ball and socket ugrora ya hip ni very deep hinge ni igiraga wega ugukaya kiade the socket is very sharp for attachment ya joint hiyo ni muscles inyitagirira nigo the kaume so it is very easy to slide out and very easy to come back but having a hip dislocation is very difficult there must be a direct force not just a normal movement or an exaggerated movement egegevutania joint hiyo tagetwetaga dashboard injuries yeah thĩinĩ wa maũndũ rigitani nĩ kũrĩ bukara ta kĩrehwo harĩa ũcio dashboard to ya ngari nĩ wewe rĩu mũndũ arĩ ngari-inĩ ũguo ĩgĩe na head on collision harĩ certain injuries no mwaka ikorwo irio rĩu magũrũ nĩ mahũrĩrwo haha ona haha gakunĩka rĩ joint na kũrĩa thutha rĩ ĩgatindĩkwo onekio tena ũkĩtuĩka involved in an accident ũthiĩ seek medical advice and examination rĩngĩ steering nĩ gĩtindĩkire guoko kwaunĩkĩra hau kana yarutanie rĩu hena characteristic injuries ikoragwo ho rĩngĩ whiplash rĩngĩ ũrũgamire ũguo ngingo nĩ ta ũrĩa kĩboko gĩkagwo ndanona mũndũ atwarithĩtie ngari na ngari ĩyo yarĩ ya parastatal mũndũ ũrĩa ũkuĩtwo gĩikũrũka harĩa globe roundabout Nairobi nĩ ũrĩa speed ngari yathiĩte gacoke kegonya ũguo akĩdislocate ngingo thĩinĩ wa ngari nĩ gũkwĩra rĩu harĩ ĩmwe twĩtaga whiplash ũngĩka whip ũguo nĩ wonaga that rĩu nayo ngari ĩngĩgĩa na certain impact or sudden movement ngingo nĩ ĩkũgĩa na thĩna tondũ nĩ disturb rĩu mũndũ ũcio no ũigua akĩ-complain thĩna wa kũtuo nĩ ngingo thĩna wa kũganda moko na tarĩu ngingo ĩkĩ-dislocate rĩ ĩngĩtake maybe how long mũndũ ta a qualified physiotherapist maybe kũmwĩkithia mazoezi up to full recovery tondũ ngwĩciria very complicated nĩ ya spinal cord spinal very complicated rĩu ta ngingo rĩ kana hip bone ĩno gũcokania rĩ na gwĩka mazoezi to full recovery it takes how long approximately wa mbere no mwaka tũrore tuone
what injury is there. Yeah, sure. Ni hĩndĩ unekire kana ni just normal dislocation. Rĩu nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rest. That place must be given a rest first. Okay. Kuma rĩu hau rĩ, nĩ tuge rĩu a normal injury ĩtarĩ na fracture. Normal injury ĩtarĩ na fracture. Ĩtarĩ na fracture within 2 weeks. Nĩ gũkorwo mwenye 1 week ya mbere nĩ rest, wiki ya kerĩ, tondũ rĩu okorwo nĩ ngingo no tũĩkĩre kĩndũ gĩtagwo cervical collar. Ina mwĩkĩko kana tarĩ yau. Ya correct that part. Because rest is as good, rest nĩ ndawa. Nĩkĩo kũgerete kuga hau mbere mũno heo kĩndũ gĩtagwo bed rest. Mũndũ ndagĩtarĩ akuona kona mũndũ ũyũ angĩrest tu. Na nĩkĩo andũ angĩ moyagwo akaadmitwo thibitarĩ nĩguo heo rĩrĩ, nĩguo atige mĩhang'o mĩingĩ, nĩguo mwĩrĩ wambe ũheo kahinda ga kũhurũka. Tondũ ndawa mwĩrĩ no collapse. Yeah. Ndawa ciũkaga gũteithĩrĩria mũndũ na kĩndũ gĩtagwo immune system. Ona ngothi ĩyo yaku nĩ immune system, nĩ nguo yaku na corohetwo nĩ Ngai ya kũrangĩra ciĩga iria ciĩna kũu thĩinĩ. Rĩu mwĩrĩ tuge kĩndũ ta homa nĩ ũkũrwara na nĩ ũgũikara ona ũtanyuĩte ndawa homa ĩyo no ĩho. Gũkorwo nĩ ihĩndĩ riunĩkĩte no mũhaka rĩcokanio hamwe. Rĩu rĩngĩ mũndũ nĩ oka na accident, ithuĩ twambaga gwĩtwo na angĩkorwo nĩ agwĩkwo operation twambaga gwĩtwo mbere nĩ surgeon nĩ akwenda physiotherapist ambe aige mũndũ ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Physiotherapist rĩ, tarĩu mũndũ agĩtuĩka involved na accident rĩ, ti aya makaithagia andũ thibitarĩ rĩ, atĩ magĩcokania kĩrĩa harĩ mahĩndĩ mau nĩ kũrĩ nĩ physiotherapist. Amwe nĩo tondũ rĩu mũndũ ũcio nĩoka kũgũrũ nĩ dislocated, rĩu no mũhaka twambe na ndangĩũka rĩngĩ agĩtonyete thieta o hĩndĩ o ĩyo. Mũira ndagĩtarĩ eharĩirie kana mũrwaru aharĩrio tondũ thieta unless it is an emergency, kwĩ maũndũ mũndũ ambaga gwĩkwo nĩguo atwarwo thieta. Nĩambaga gũthimwo maũndũ mamwe nĩguo agĩthiĩ kũrĩa rĩ, agakorwo aharĩrĩirio. Rĩu nĩ tũkaga hau tũgaceti okorwo nĩ mũndũ ũguo tũkamwĩkĩra traction, tondũ na maũndũ mangĩ mathũkagĩra kuma the seed. Arĩa marasave mũndũ ũcio matiũĩ position iria mũndũ agĩrĩire kuoywo. Rĩngĩ mũndũ ena injury ya spine agĩrĩirwo gũkomio flat na atwarwo arĩ ũguo. Rĩu ũkona rĩngĩ mũndũ atwarwo na person no nĩaikaririo thĩ, so the injury becomes worse. Nĩkĩo andũ magĩrĩirwo gũthomithio kĩndũ gĩtagwo first aid. Na njũrie rĩ, na rĩu mũndũ angĩkorwo athondekeirwo kũndũ kũngĩ rĩ na arenda services cia mũndũ cia physiotherapist ta rĩ, gũkũ kwanyu nĩ mwĩtĩkagĩra mũndũ mũrwaru wa kuma na nja. Tarĩu tondũ ndĩrona tarĩu mweri 30 June nĩ mũgakorwo na Men Health Day na kũruta kĩrĩa gũthomithia na gũthima athuri mĩrimũ yao, maybe ta mũbiũri tondũ njũĩ nĩikaragĩra athuri aingĩ mũno rĩ. Ndiũĩ nĩ mwadimitaga mũndũ rĩngĩ athondekeirwo kũndũ kũngĩ no physiotherapist angĩenda gũkũ. Acio nĩ twĩtĩkagĩra mũno, tondũ tũmetaga acio nĩ client arĩa metagwo walking client. Mũndũ ũcio nĩ atĩ Auspan nĩ kũrĩ services icio, no ume o Nairobi na oke na nĩ kũhakanagio ũguo. Nĩ mũndũ ũcio kũrĩ we. Mũndũ nĩ ũmaga kũndũ kũrĩ kana kĩndũ gĩtagwo referral. He ndagĩtarĩ rĩngĩ ũrĩ Nanyuki, ũngĩ ũrĩ Meru, nĩoĩ Mr. Bob harĩ ũndũ mũna oĩ, nĩegũka na tũmarũa physiotherapy department no akandĩkwo attention so and so. Yes, ingĩkorwo itarĩ ho nĩakuonwo nĩ ũngĩ. Ona no nĩũkuona rĩngĩ marũa nĩmegũka yandĩkĩtwo attention to Mr. Bob kana attention to Mr. Muturi, depending on ũrĩa rĩngĩ wĩ marketete. You know, marketing itũ na mũno ndĩkoragwo ino ya TV kana ya kĩrĩa. Marketing ĩkoragwo ĩrĩ more effective nĩ ya mũrwaru. You attend the patient today, mũrwaru ũcio wamũthondeka wega, ũndũ ũcio nĩ agũtũra naguo. Nĩkĩ gĩtũmaga Auspan mũkorwo na believe ĩyo mũno? Tiyo wa mbere kũnjĩra ũguo. Most of your staff members kana aruti wĩra aingĩ a gũkũ mandagĩtarĩ arĩa ndanakorwo tũikarĩte nao gĩtĩ-inĩ kĩu gũikarĩte tũkĩarĩria na gũthomithia andũ aitũ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ti ũmwe tierĩtie atatũ kanana mananjĩra ũguo atĩ the way marketing ĩthiaga ya thibitarĩ nĩ gũthondeka mũrwaru ũmwe, ti gũthiĩ gũtangathithia thibitarĩ fulani, nĩ gũthondeka mũrwaru ũmwe. Wathondeka mũrwaru ũmwe rĩ agathiĩ na ngumo ĩyo agacoka. So ĩyo nĩyo the best. Yeah, that is the best. Whatever that are private, that is the best. Tondũ wathondeka certain condition mũrwaru okĩna thĩna fulani na mũno rĩ mũndũ ũthiangĩte nĩageretie ũndũ ũcio no kamũgia. Rĩu woka wamũthondeka ũcio rĩu akoragwo arĩ kameme na kũu bara. Agũcemania na mũndũ wĩna thĩna ta ũcio kamera
gwatire na dione mundu fulani dia outspan kana dione ndagĩtarĩ fulani tondu mũrwaru nĩ akũhota kũmenya thĩna ũrĩa arĩ naguo marĩ na mũrwaru ũngĩ nĩ akũmenya this is the same thĩna no ũrĩa ndĩrathondekirwo nĩ ng'ani koguo rĩu nĩ makũhota kũhunjia rĩu ta hĩndĩ ĩyo tũramainvite June moke nĩtwĩkĩte ũguo mahinda maingĩ na wamarĩria tani ngoragwo ũrĩ ũmwe ũrĩa maragĩria wamarĩria wamahe ũrĩa mwĩkaga na tĩri after that nĩ kuona ingĩ nĩ moka agĩ makũhũrĩra thimũ na magoka na magateithĩka ũguo ũraigua ndagĩtarĩ acio angĩ makiuga the best nĩ wĩra ũrĩa ũraruta how effective are you how effective are you and how do you attend to your patient tondũ rĩu harĩa rĩu tũrorete outspan we are treating patients as guests na ndagĩtarĩ ũngĩ ũratũgirio ũguo na bona Kĩrũbi nĩ ahutĩirio ũguo atĩ makoragwo nĩ ta mũndũ mũkawa ti ta mũndũ mũndũ oka ũramũnyita ta mũgeni ona mĩikarĩre ona ũtugi ũrĩa ũkorwo naguo rĩ nĩ mũgeni nĩ nake rĩu ũrĩa ũgĩkĩnyita mũgeni gwaku ngumo ĩrĩa angĩkiuma nayo ũkĩnyita mũgeni ona nĩ ũceragĩrwo mũciĩ rĩu ũrĩa ũgũtuga mũndũ ũcio nĩ agũthiĩ na ngumo ĩyo na nĩ akorwo kũigua kenete. Bob njũrie rĩ kũrĩ andũ marutaga mĩeũ mũndũ akĩruta mĩeũ rĩ njiguaga ĩtagwo thĩa ĩkahĩngĩcana nĩ ũrakorwo na kĩsteo nĩ ũrakorwo nayo nĩkĩ gĩkoragwo gĩthiĩte na mbere mũndũ akĩruta mĩeũ ũguo ĩtagwo thĩa ĩkahĩngĩcana citagwo maxilla joint rĩu rĩrĩa yaruta mĩeũ ĩyo ĩka-extend na rĩu nyama ĩrĩa ĩkagĩa na kĩndũ gĩtagwo spasm nĩ nyama nĩ muscles ikenyitia rĩu rĩrĩa ciakĩnyitia imwe ciĩnyitie na rĩngĩ itiĩnyitĩtie rĩ no kakĩgĩa na dislocation rĩu ũkona mũndũ ũcio ndarahota kũhingũra kanua nĩ okaga na ĩgacokanio no nginya mũndũ ahũrwo mbica mbica nĩ ĩkoragwo nĩ necessary nĩguo one harĩa comokanĩte na mbica nĩ gũgũteithia to do the opposite now. So dislocation when you ũgĩcokia ũgĩka the opposite of what happened. No makokio na mbica. Tuge tanganya na ngoko huyu. Tuge haya na dislocation. Kana no hagĩa dislocation ha. Kana ni fracture. No hagĩa to rĩu hahe na joint. Rĩu ũkĩrora joint ĩno rĩ. Aũguo atiga mahĩndĩ kuma matandatũ. Twĩrĩ tũnini. Hahe mahĩndĩ merĩ. Ona rĩu goka hona rĩu goka rĩu nĩguo ici ciũke haha rĩ ciũke inyitane haha rĩ hahe na joint nyingĩ mũno no imwe ti ĩmwe hahe na joint hakuhĩ ithano ithathatũ kana tũmahĩndĩ tũnini itithanĩtie rĩu hangĩhũrwo mbica nĩ ekuoneka harĩa dislocation ĩrĩ koguo akorwo ĩgũthiĩte mwena ũyũ rĩ ĩgũthiĩte mwena ũyũ rĩ no mũhaka ĩgĩcokio na ĩcoke ĩkĩrwo rest ĩkĩrwo support nĩguo part ĩyo ĩkĩhone ĩkĩigĩtwo ũrĩa yagĩrĩire. Kathobe tulikirio hanini tucoka za kahinda gatari so ndaria na bwana Bob Theuri Kagiri na nĩ ũmwe wa arĩa makorwo magĩka physiotherapy thĩinĩ wa thibitarĩ ya Outspan na nake nĩ arahinyĩrĩria mũno tondũ kwĩna mĩrimũ ĩkoretwo ĩtũgũmĩire mũno thĩinĩ wa Central Province na Outspan nĩ makoretwo makĩruta free of charge advice na medical care mweri 3 June nĩ marauga atĩ athuri othe magoka gũthimwo mĩrimũ ĩtiganĩte tondũ magakorwo na free Men Health Day. Tũgathiĩ kũraihu gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV bũrũri wa Mũgĩkũyũ gaka nĩ Kabiru.